Gikundi gitari kia thirikari kia Ahadi Kenya Trust manyitanĩire na gikundi kia Because International ni marugũrĩte mũbango wa gũkinyĩria ciana iria ciumĩte mĩciĩ hinyĩrĩrĩkĩire iratũ. Mĩhang'o ĩno ĩrugũrĩirio mwena wa Kandara itũũra-inĩ rĩa Gĩthige, kuria oroho ciana iria ikoretwo igĩtharĩkĩrwo nĩ ndutu ithambĩtio na ndawa cia gũciĩnina. Twina partnership na andũ metagwo Because International. Nituronire ati iratu na twahe ciana mwaka umwe miaka iri aciari no mararira makwene menda iratu cigurwo ingi, na nikio muthe tukite kugunduria campaign ingi ya kuheana iratu iria kuma umuthe ati mundu ekira gikuguru orathie kuguru ukinenehaga kiatu giathie ikinenehaga onakio. And just really grateful to Ahadi Kenya and this community for having us and allowing us to partner to provide shoes that are made here in Kenya, the shoe that grows to kids who really need them. So just grateful for this partnership and this opportunity to be here. Kwirikanite iratu ici irakũrania na kũgũrũ kwa mondo na nĩ kũhonokeria ciari mbeca o ũndũ ũmwe na kũhotithia ciana gũikara ihinda iraya mategũthĩnĩka nĩ iratu. Kamau akĩranĩra gũthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ akiheanaga iratu ici. Nitwagururia campaign iyo na tuguthie na mbere na kuheana iratu icio kuria guothe tukotithio ni Ngai, no tuone ati ciana citu ni ciagia na iratu cia gwikira na aciari tumatirahuthira mbeca nyingi kugura kiratu muthi rucio na kugoroke, na nikio muthi tukiri guku. Na kuona iratu ici thondekeirwo guku bũrũri-inĩ, Kamau ni oritie athundũri aingi kwĩyumĩria. No juria thirikari irore muno horo wa iratu ici cirakũra hamwe na maguru, handu ha kuheaga iratu mundu agathi kiratu agekira kiratu form 1 agikinya form 2 ningi nyenda kiratu kingi kautanjagia na thukuru handu kiratu kimwe tu mundu aragura akigira form 1 akima form 4 ona kuguru kujiko gucenjetie na size imwe kana igiri kiratu kiu no hote gwikira. Mwena-inĩ wao mũingĩ nĩ ũkenereire ikinya rĩrĩ, makiuga nĩ rĩgũteithia mĩciĩ mĩingĩ na njĩra nene. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa idea ĩno ya Dr. Kamau wa Ahadi Kenya Trust gũtũrehera iratu durable, iratu irarehe ũtheru thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, na iratu iroka gũcĩbĩra aciari ũhoro wa mĩgũrĩre ya iratu, tondũ kiratu gĩkĩ tuona nĩ kiratu gĩgũikara. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Aseme thank you.